Kamwangi Gatundu ya Rugongo kaunti ya Kiambu nikuo twerekeirie tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo itũra rĩrĩ na ũruru wa mĩtĩ ya mĩkorobia o ũndũ ũmwe na mwĩgariũrĩre wa wonjoria. Mũciĩ-inĩ ũyũ turacemania na Angelina Njeri, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24, arĩ mawĩra-inĩ make ma o mũthenya o rĩrĩ arahũra nguo ciake. Wahota kũrigwo nĩkĩ ndamũtũgĩria nĩ kũhũra nguo? Gĩtũmi nĩ gũkorwo Njeri agĩciarwo mami wao arauga nĩrĩo agĩire na nguraro iria ciatũmire mwena ũmwe wake wa mwĩrĩ ũremwo kũruta wĩra, na kwoguo ahũthagĩra hinya wa guoko kũmwe kũruta mawĩra mothe. Niĩ njĩtagwo Anne Gathoni wa Kĩarie, na nĩ mamu wa Angeline. Angeline nĩ mwana wakwa wa gatano, no nĩ twins, no akĩgĩa na thĩna ngĩmũgĩa wa kũgucio, na kuma hau akĩrwo nĩ agĩa brain damage. Kuma hau nĩngĩtũrĩte kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmũtwaraga kiriniki kinya kũrũgama gwake gũkinyũkia ta mwana akinyũkirie na mĩaka 6. Nyina wa Njeri aratarĩria moritũ anagerera akĩrera mwana ũyũ wake atekũmenya rũciũ rwao rũkahana atĩa. Thutha wa kũrĩkia mathomo make ma mũthingi na ma secondary, Njeri akoretwo agĩka mathomo ma computer. Kuma rĩrĩa ndamũgĩire ndianatĩra kiriniki ona mũthenya ona ũmwe, ona kũngĩakorirwo kwĩna ũritũ hana atĩa, no nginyagia make sure nĩ ndathiĩ kiriniki, tondũ nona nĩ ndĩmwĩraga ũguo akĩaria ũhoro wa gũtungatĩrwo ngamwĩra atĩrĩrĩ, korwo Angelina ndiagũtwarire kiriniki no korwo ngĩtũraga gũkũ kurumaga, na ingĩtũraga ndĩtarĩ njaga nĩ nitagũtwari. Ũguo nĩ nyonaga Ngai nĩ aingĩrĩire kumana na kĩo gĩakwa kĩrĩa onire, na nĩkĩo amũrũgamirie, na nĩkĩo amũkinyĩtie hau. Tondũ ndamũtwara kiriniki ya mbere ndathi kwĩ ndagĩtarĩ anjũririe atĩrĩrĩ, statement ĩno kweri nĩyo yandĩkĩtwo mwana ũyũ? Ngĩmwĩra ai nĩ ũyũ. Ai aca ĩtone agĩtuĩkĩte na brain damage. Nĩwona rĩu mwana ũcio rĩ ndetwo nĩ 50-50, no akue no ahone. Rĩu ndagĩtarĩ ndamũtwara kiriniki rĩu nderwo na mweri ndĩmũcokie rĩ, anjirie ndagĩtarĩ akĩgera thutha wakwa akehũgũra, nona mwana mũnyitĩte akanjĩra we mwana kweri nowe? Ngĩmwĩra ai nĩwe. Rĩu rĩrĩa gwakinyire ũguo niĩ nderwo ũguo rĩ akĩnjĩra statement ya ngatio. Ngĩmwĩra yarĩ yo nĩyo, anga tiwe. Ngĩmwĩra mwana ũyũ nĩwe. Rĩu nĩguo akĩnjĩrire akĩnjĩra rĩu kiriniki ũkĩbugatĩrĩre, na niĩ ndirĩ ndatĩra. Ũguo nĩ nyonaga atĩrĩrĩ wendo wakwa kwĩ mwana ũyũ rĩ nokĩo Ngai nake aingĩrĩire. Thutha wa kũrĩkia mathomo make ma mũthingi na ma secondary, Njeri akoretwo agĩka mathomo ma computer. Hũthĩraga na guoko kũmwe tondũ gũkũ kũngĩ gũtingĩhota kũhihinya buttons, so I use one hand. Na ndihotaga gwĩka maũndũ mothe na guoko kũmwe, tondũ computer natũmwaga atĩ ũkorwo na moko merĩ, no wĩna hakiri citikĩmenyaga ũrĩa ũreka, na citikĩmenyaga kũdirect computer, yani nĩ simple ona wĩna guoko kũmwe nĩ kũhũthĩra computer biũ ndarĩkie maũndũ maku mothe. Merirĩria make nĩ kuongerera mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo ahote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ matukũ-inĩ ma gũka. Na he kothi nyendete gũthomera ĩtagwo web design, nĩ kũ-design na computers, so ingĩona ka chance ka kũmĩthomera nĩndĩ no kandware haraya, tondũ ĩyo nĩ passion yumĩte ngoro-inĩ. Kũringana na nyina wa Njeri, gũtirĩ hĩndĩ Njeri etĩkĩraga atĩ we arĩ na wathe, amu etĩkĩtie no arute wĩra o wothe ũngĩrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na wathe. Nguo nĩyo ikwĩhũrĩra
na atandukaga guoko gwake ekite oguo he undu anyitaga guoko na ringi ndimwiroragira oguo ngaiga na Ngai wi mutugi na niwe uwi tondu ni uri anyitaga nguo agikumutha ona ni undu ungiona ni undu fani na nguo icio no iguthe oko ni ragi gukora ni amihiuria wega kuria nyumba no kono na kihiga ragi arahiga kaundu we ona yo karigwo kai guthiaga atia no kona ni undu wa Ngai tu na Ngai tondu niwe wa mumbire oguo ri nikio gwakinya ihinda ria kuruta wira kamuonio ria gwika atia ekuruta ukorwo niki indo no cio nyonaga na challenge nacio tondu ni ukuona indo kunyita ringi gugithambia no na ruguo kuria kungi kinyita ni guku tondu akihuthagira kiria left hand riu ukona indo tiga gutinda muno iguthumburite ici no riu nyumba na nguo ahuraga wega biu wega piu wira-ini acoka ambata ni ekwendia nguo ni oi kwendia ni oi gucokia change ndungikora gwikite undu ati utagirire uguo ni no njuge wathe ti kwiremo tondu ingihinga wira eguku Nima wathe ti kwiremwo kuona Angeline riria arikia mawira make kuria mucii ambataga agoka nduka-ini no ya mami wao haria mendagia nguo na Angeline agakorwo ari gituge kia bata thiini wa mucii uyu. Family ino iratwira wendo kuri aria mari na wathe ni ndawa iria maigaga na gikeno na kwiyitikira guku makiuria muingi kuhimbiria aria mari na wathe hatari muthutukanio na ngiuge horo wa andu aria makiri na ciana cina wathe kana mundu wina wathe mundu amunyite wega ni tondu kiu ni kiheo kuma kwi Ngai na nduri hindi ungihingiriria Ngai uria ekwenda na nikio Ngai aheaga mundu undu toyu mwana toyu nigetha arore wikarite atia taru hena sister yake uria wa mbere first born ni akeni muno guo igua kiuga aturaga njiraga atri mam no ko nducoka ndwanacokeria Ngai ngatho ni gutugia turiega uguo tuonaga ndoko nikio Ngai ekoire ka muico kahana uguo nigetha wone Ngai uria ungikanga na ni ndimeraga ona ndiri unginyonaga mwega toriku toyu na niguo no the nginya baba tuge makora na baba ona ndungitikia ni baba na mwana ithako riho we ona nginya ngoro yaku igakena uguo tokana ni mawathe ti kwiremo na no ni kuri andu angi mundu ndangenda kuonania mwana toyo wake ukarigwa ki uyu witu uguo waigua hati handu tutangithi nake ona hakana hangikorwo harathio no kana no tondu tukumutigana ni mwana ono ngirugani kiki riu andiraga aya ngi atiriri niona ndimuonaga handu nyonaga uriku nyonaga uyu riu ukona atiriri reke aciari aria mena ciana ta ici mundu ndakahithe mwana wake reke mwana eke uria arenda gwika ona uria utarahota gwika undu ri mundu amutungatire tondu ni kiheo kuma kwi Ngai na mundu akamenya atiriri mwana o guti mundu ungiendire kugia mwana uguo no to ni Ngai ri ungika atia na kiheo kia Ngai no gagikiregagwo giti kwamukira riu ni no gukiamukira na ni njigua ngoro yakwa ikenete muno na nikio ndimwirire kuma riria ndamugiire ndianatira clinic ona muthenya ona umwe disability ma kuwaga ngoro ni kumana na kuria maciarĩirwo yani aria mamwarerete kana aria matinda na mundu wina wathe mundu uria umui wega piu ni aria mareranĩirwo nao na aria yani andu a family yao so njimera na benjire acio andu anene the adults so njimera ona mundu ena wathe ona mundu ena wathe ndũbatiĩ kũmwĩra atĩ ciugo nditũ yani ndũbatiĩ kũmũdisappoint
mũhe hinya nĩgetha nake ahote gũ-cope na mũtũrĩre. To niĩ for example ta niĩ rĩmwe nĩndigagwo andũ maugaga ndĩna wathe, na ndarora arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa me bamĩrĩ-inĩ yakwa, kĩrĩa mareka nĩkĩo ndĩreka. Okorwo nĩ kũ-enjoy tũ-enjoy hamwe, tondũ okorwo he kĩndũ gĩkenagia ngoro yakwa nĩ bamĩrĩ yakwa. To niĩ ndirĩ yani in short mationaga ta ndĩna wathe, manjoyaga ta ciana ici ingĩ iria rĩu ti na ciciarĩtwo rĩu thutha wakwa. So niĩ ingĩmera matigage kũma-separate na arĩa angĩ, yani maikaranie hamwe nĩgetha at least ona ũcio wĩna wathe akamenya ona ndĩna wathe, nĩbatiĩ kwĩyenda, nĩbatiĩ gũikara mũtũrĩre ta wa andũ arĩa angĩ. To nĩ wathe tu ndĩnaguo no tũtirĩ na tofauti. Njeri nĩ kĩonereria kĩa wĩrutanĩria, kwĩĩtĩkĩra na gwĩkĩra kĩrore atĩ wathe ti kwĩremwo. Ti kwĩremwo, to niĩ o ta ũrĩa ndakwĩra niĩ ndionaga wathe, nyonaga ũhoti. Yani niĩ rĩmwe njĩragwo tũrũgano tũrĩa ta ũrĩa ndakũrire, ũrĩa ndarĩ tene, ngona okorwo ingĩatũrire ũguo na okorwo ndingĩanyitĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ, ingĩtũraga kũ? Ingĩtũraga street-inĩ kana ndũrage na kĩgirĩko kĩingĩ, ngoro na stress, but wathe ti kwĩremwo. Kuma Gatũndũ ya rũgongo, kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.